Igongona-inĩ rĩa gũteithia atumia ndigwa na irio na indo cia kwĩgita mũrimũ wa coronavirus rĩrĩa rĩgũtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia atumia na ciana cia ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkuo tũracemania na Esther Wangui, ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 68 na ũrĩa akoretwo arĩ wa ndigwa kwa ihinda rĩa mĩaka 29. Ndahikĩtio nĩ mũthuri Mũmathai wĩtagwo Charles Lemoigo Ngogoyo, na ndahikĩirio Thĩka na tũgĩikara kwa ihinda inini. Thutha wa kũrwo nĩ mũthuri wake, arĩkia gũkua rĩ, nĩ ndagiririo kũmũthika mũciĩ nĩ mũrũ wa nyina. Nĩ ndatwarire ũhoro ũcio gwa cibũ o hĩndĩ ĩyo ya macakaya, na ngĩrwo gũtirĩ na ũhoro wa kũngiria mũgũnda njĩtĩkĩre. Ndiamenyire ũrĩa maririe tondũ cibũ anjĩrire njĩtĩkĩre athikwo Lang'ata. Yani ndũrĩ handũ ngĩthiĩ woneke ta wĩ mũndũ, itũra ndũrĩ mũndũ, tondũ mũthuri ndangĩũka kũu ena bata. Ndũngĩthiĩ kwene tondũ athiĩ gũcaria mũthuri wene. Esther aratarĩria mathĩna make manjĩrĩirie hau, amu kũringana na ũndũire wa mũthuri, no nginya Esther angĩyũkirio na kũmuona ake nĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wake. Ũyũ warĩ ũndũire wa kuga atĩ mũndũ nĩ athambio nĩguo etĩkĩrĩke mũciĩ-inĩ ũcio. Mũthuri ũcio okire akĩnjĩra nĩ arenda gũthambia kana atuĩke mũthuri wakwa. Ona ndarekire ihinda rĩu rĩthire na kana kĩeha gĩthirathire, na niĩ ngĩmwĩra akorwo nĩ arenda ũguo, witũ Gĩkũyũ-inĩ we nĩ ta mwana wakwa tondũ nĩ mwana ũrĩa mũnini kwao. Ũguo rĩ, ko nĩ kũmũciara no ndĩmũciare. Nĩ ũndũ wa makirie Esther na njĩra nene, akiuga ũndũire ũcio nĩ mũgeni harĩ we na ũndũ ũrĩa watũmire aingatwo nĩ athoni. Akĩendia sehemu ya mũgũnda na after 3 weeks agĩkombora mĩkora 12, Gĩkũyũ 4, Ikamba 4, Maathai 4 na Baruhi 4. Igũrũ rĩa macio mothe, Esther aratarĩria mũrũgamĩrĩri wa nyũmba iria aikaraga amũhingĩire nyũmba na akĩmũingata na ciana ciake, akiuga gĩtũmi kĩrĩa kĩatũmire amũingate gĩtũrĩte kĩmwĩkĩrĩte kĩeha. Endaga ndĩmũciarire kĩhĩ tondũ we ndarĩ ihĩĩ. Nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩgĩa thiritũ nawe na ndingĩthiĩ against Ngai wakwa. Mũthuri wakwa arandigire na Ngai, ndingĩthiĩ against Ngai wakwa. We wĩna mũtumia ndingĩhota gũcoka gwaku, na inyuĩ rĩrĩa mũthuri wakwa ararĩ muoyo mũrokaga capa gwitũ na ithuĩ tũgathiĩ capa kwanyu. Ũmũthĩ Esther nĩ ũmwe wa atongoria gĩkundi-inĩ gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia atumia ndigwa taũni-inĩ ya Ruiru, kũrĩa akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ atumia ndigwa. Matikahenio nĩ anake kana mahenio nĩ athuri arĩa angĩ, tondũ mũthuri waku nĩ akuire rĩ, atuĩke rĩu uriumaga hau ũgathiĩ na nja. Ciana ciaku nĩ irabatara ũtuĩke role model yao. Ũrarera mũtumia wa mũndũ, ũrarera mũthuri wa mũndũ, ciana iria wĩnacio no mũhaka ũmonie kĩonereria gĩa gũtuĩka mũthingu. Mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Diana Kamande akiuga muoroto wao nĩ gũkinyĩra na gũteithia atumia ndigwa guothe bũrũri-inĩ. Kũrĩ athuri othe arĩa tũcagũrĩte ta atongoria parliament itũ na senate ona governors maikarage makĩririkanaga we are all surrounded by widows na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo rĩrĩa ũkũgũithia watho ũcio, ririkana wĩna mwana wa mũirĩtu, rũciũ nĩ akahika, nĩ akerwo akome na kĩimba. Diana agĩtambũra mĩtangĩko ĩrĩa atumia acio mageragĩra, nĩ ũrĩtie thirikari ĩkũmithia ũndũire wa atumia kũgayũrĩria athuri ao mahurũka. Kũngĩgĩa watho wa kuga atĩ rĩrĩa ũkanjorota na kara uge nĩ ndoragire mũthuri wakwa, nĩ tũkũrũgamana nawe rũbaũ-inĩ ũrute evidence. Kwa ihinda iraya mũno, atumia ndigwa makoretwo magĩcakaya gũtiganĩrio na kũnyũrũrio nĩ andũ a nyũmba nginyagia andũ a itũra, na rĩu makĩhoya na rĩkorwo metĩkĩrĩka rĩngĩ rĩrĩa marĩ mũingĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.